Sakaja na muhuraniri wa ugavana wa kiama kia Wiper kaunti ya Machakos wa Vinyandete nimarikitie kuhetukio ni IEBC na nimeguthie na mbere na kuhuranira giturwa giki thutha wa maratathi mao megie degree gwitikirika ihinda-ini riu nake Karungo wa Thang'wa uria uretha giturwa gia senator wa Kiambu na tigiti wa kiama kia UDA erekeire igoti-ini gutwara mateta make thutha wa IEBC kwaga kumuhetukia. Kamiti ya ABC iria irathikiriria mateta ma wamurani cikaro-ini ciao cia muthenya wa Kiumia mama mateta maria matuithanitie ni hamwe na maria magutetia githomo kia degree gia senator wa Nairobi Johnson Sakaja. Shira-ini uyu kamiti ino ikiuga wira wa ABC ni kurora na kuhitukia maratathi ma ahuraniri no ndire no hoti wa guthurima wagiriru wa maratathi maya wira uria wihokeirwo commission ya githomo kia iguru na uguo kuringana nao IEBC ndiri handu yagararite watho. The second respondent acted within the law when clearing the first respondent to stand for elections, and these are our final orders. Our final order is that this complaint be and is hereby dismissed with no other cause. Makiuga uhoro wa mundu gukorwo na maratathi ma Google ni giko kia umaramari kamitino ya IEBC etigire honge cia uthuthuria wira wa gutwiria wagiriru wa maratathi maya ma Sakaja. Shira-ini ungi ota uyu wigie wagiriru wa maratathi ma degree ya wa Vinyandete uria uretha giturwa kia gavana wa Machakos na tigiti wa Wiper onaguo no uteanirio ni matua marahumura Sakaja na wa Vinya na kururumura mwihoko wao wa gugakorwo irebe-ini. Makiuga ni mehariirie kurika kiharo kuhura campaign niguo gutigirira ni makaumira maria hotani tariki 9 mweri wa kanana. I am a law-abiding citizen. I'm a public servant as a current senator of Nairobi, and we shall abide by all the provisions of the law. I'm glad that we've been vindicated. We stand qualified. We have the requisite qualifications to run for the office of governor of Nairobi. Sasa nawaambia leteni ingine tumalizane na nyinyi. Na mimi siwaogopi, na tarehe 9 mwezi wa 8 nitawaangusha chini. Aya magikungwira matua ma kamitino ya IEBC muhuraniri wa senator Kiambu na tigiti wa UDA Karungo wa Thang'wa ni atungitio ihura thutha wa mateta make ma kuregana na itua ria IEBC kwaga kumuhitukia guikio nja. Kuhitukira wakili wake augite ni hotete kuonania ati we ndari hindi ahaguritwo ari CC wa thirikari ya Kiambu na uguo ni ekuhanda cira igoti-ini inene akiregana na itua riri. Undu uria urakaritie bwana Karungo na urakaritie ithuothe ni ati commission yathire na mbere na gutua itua riu ria kuga bwana Karungo ndagereirwo ni kurugama bwana Karungo atari arathikiririo na nikio bwana Karungo arauga ati IEBC ndingikorwo iri jaji cira-ini wayo tondu angikorwo ni metete media na makiuga ndagereirwo ni kurugama ni kumaanisha ati bwana Karungo ndangionire kihoto igoti ria IEBC. Muthenya wa Jumatatu kamitino ya IEBC niguo igakorwo ikirekereria matua ma muthia hari macira 262 maria marahanditwo mbere yao. Kamiti ya IEBC ya guthikiriria mateta ma wamurani ikierekera gutiriha cikaro ciayo aria mataiganire na matua maya riu merekeire igoti-ini inene gukinyira kihoto makiria. Ngiribotera Inoro TV rita rya kwani Wangui wa Mwangi. Munini wa President William Ruto ni okiriire atongoria aria matafanĩtie njama ya guthararia mucemanio wa Kenya Kwanza kiharo-ini kia Jakaranda Embakasi County ya Nairobi akiria honge cia ugitiri tabania uthuthuria wa gwethana na aria mabangite njama iyo no na kuhana uguo thutha wa senator wa county ya Nairobi Johnson Sakaja kuhetukio ni igoti. Ruto ugite mangikayukia uhotani ni makarutithania wira hamwe hakuhi kurehe uthii wa na mbere county ya Nairobi. Jenga Wabui neratarĩria. Ni ndugamano kiharo-ini kia Jakaranda Embakasi County ya Nairobi gatagati ka arumiriria ngwataniro ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja thutha wao gwikora hamwe kiharo-ini giki gukirikana mubunge wa Embakasi East Babu Owino ni arakomborete niguo gutafania mucemanio na aikaria guku maufita makihudhira ndogo ya gwita maithori kunina thigithigi iyo mbere ya batoni ya Kenya Kwanza itongoretio ni munini wa President William Ruto mekinyetie kiharo-ini kiu guku magiukirira giko kiu eti wanataka wabadilishe katiba kwanza. Sisi tunawaambia tunataka tubadilishe uchumi kwanza ili tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa vijana. Na tunasema watu ya Jakaranda, tunauliza nyinyi mkuja mpigie William Samoe kura ateremushe bei ya unga kutoka 200 mpaka chini ya shilingi 100.
Mucemanio ucio tafanĩtio thengia wa gũkorwo gũtirĩ gwĩtĩkagĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu kiumia kĩroko, gũkĩrĩkana nĩ kĩrakomboretwo nĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino na mũbango wa gũtabania mucemanio na aikari a Embakasi, no thutha ũcio aukaja na kuhe mweke Kenya Kwanza matafanie wao. Na ndio sababu tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, boda boda, mtu wa kinyozi, mtu wa kiosk, hata na wao biashara yao iendelee mbele. Time has come now. Hata mtoto wa mama mboga akuwe engineer, akuwe president wa Kenya. Hata mtoto wa boda asome afike university akuwe president wa Kenya. Thutha wa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kũhĩtũkio nĩ igoti gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti ya Nairobi, tũaugĩte mangĩkayũkio hotani makarutithania wĩra hamwe kũrehe wathi mwerũ Nairobi. Ya kwamba hii Nairobi ni city ya mahasla, na Nairobi hii tutachagua governor ambaye anaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tutachagua governor ambaye anaelewa mambo ya mahasla na shida na matatizo ya wananchi wa chini. Zungusha! Morĩtie honge cia ũthuthuria ciambĩke mĩtaratara ya gwethana na atongoria arĩa marabanga njama na gũcogera ngũĩ kana gũthararia mĩcemanio o yothe ya ũteti. Wale watu wa NCIC wakiongozwa na Reverend Kobia, you should investigate who is responsible for using these young boys here to throw stones. Na tumesema vijana wa Kenya hatutatumiwa na yeyote kurusha mawe ama kutoa vurugu ama kupiga wenzetu kwa sababu ya siasa. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio rungu rwa ũgitĩri mũnene thutha wa ndũgamano ĩrĩa yĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Kenya Kwanza na Azimio, andũ ethĩ makĩũrio matigetĩkĩre kũhũthĩka gũcogera ngũĩ kana gũthararia mĩcemanio ya kĩamo gĩothe kana ngwatanĩro yothe ya kĩũteti bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Jakaranda, kaunti ya Nairobi, ndĩtagwo Jenga Wambui. Rere marakũngũĩra mĩaka 5 ya ũtungata mũgacĩru. Dhahabuland Limited nĩ marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mũgemu kũgema nĩguo Dhahabu Plains Matu Phase 2. Nĩ marakwenderia 8 acre na thogora mũbacĩrĩre biũ wa 380,000 harĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarĩkia na mĩeri 10. Ningĩ mena ofa ya 330,000 peke yake kũrĩ ũrĩa ũragũra cash. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0707 177 177. Nonete prachi? Niki kari ki? Tigana macio ni umuonete kana sha. Tajira niki kiratuma wethe prachi. Kindu kigwitwo bombo koni ikoro enjega tari undarua. Teiga o baria. Akoni kamboni ndirendia kamboni ikirago bau na ngari. Urithi fita guthaitha uma guku. Niko igwa taraigwa. Ume goko. Tumia saria. Reke ngwire ni ukorwo ni mundu wa bata. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Purity wa Ngari kuma Kĩgumo sub county, Murang'a county, ndĩ board member Kangari United Dairy na ndĩ mũrĩmi wa iria. Nĩtũkorwo tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Irũngũ Kang'ata seneta witũ ũrĩa watũrũgamĩrĩire mwaka mũthiru hĩndĩ twarĩ na thĩna wa kũingĩrwo akaunti-inĩ thirikari ya Murang'a, agĩtĩkĩra gũtũtetera igoti-inĩ na mbia ciake o nginya tũkĩhotana, tũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra witũ, na nĩkĩo ihoya ritũ nĩ rĩmwe. Turahoya Irũngũ Kang'ata tuweke gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye hako na msimamo. Aya,
turamuthia out hihi ciana ciao kamuria migunda ikigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda ini ni goko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens haya niki ndume hau na wena thitima ukaide muonie iga hingura gogotie kendo gutari thukuru nayo ndikirio haha na maneighbor maya kuragia tiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50 ofisi cia juire ofisi citori ci haria Ruiru bypass CNM center first floor Dagmar Land Investment we promise we deliver. Force 1 ni dawa nyongerere hinya ya kuraga minyo iria ina mutukanio wa mwanya wa levamisole na oxychloroxide iria ciuragaga mithemba yothe ya minyo ikiro-ini ciothe cia mikurire. Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ugima mwega wa mwiri wa mahiu uguo gucokia riri thutha wa kugumirwo ni minyo. Force 1 ihuthikaga hari mahiu me manini na maria mahinyiririkite tondu itonyaga kuria minyo ihithaga. Force 1 ininaga minyo kaimana na igacokia riri kuri mahiu. Force 1 ni undu wa mahiu matari na minyo. Nitwahotire kurikia thoko ithano nituhotete gukorwo tugikinyira arimi kumahe mbegu na kumahe fertilizer irio ni ciongererekete maita tamana nituhotete kuongerera mai thiini wa Kiambu kwina population ta 18,000 people mena mai turikitie thibitari 4 giuka miaka iri mithiru twakorire barabara nyingi muno iremereire kiona nitwagirire gukorwo twina machini citu cia gututhondekera barabara na nikio ndiramwira turoiga ati ni Mioro 5 fresh. Egotire mugwe wa mbara wanahitũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu top care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima thogora gũkũ gwa top care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only wariha ngiri 100 ugetĩkĩrio wake hau tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana tuhurire thimo namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Nĩndĩrenda gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũkwenda kũruta biacara ndanaremwo nĩ kũruta biacara nĩ ũndũ wa kwaga mbia cia kwambĩrĩria wĩra. Nĩkĩo twĩna kĩgĩna tũkwambĩrĩria gĩgwĩtwo Hustlers Fund na tũnyitanĩire na thirikari ya kĩbũrũri nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ o constituency thĩinĩ wa Kiambu nĩ yaheo ciringi milioni 250 o mwaka nĩgetha andũ makahota gũkomba ona matarĩ na taito. Kiambu County kaba mwena wa nĩ wega muno nĩ ũnyitanĩru waku haniho tũrekĩra gaturumo mohoro ma ĩno ro hwainĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ndũkage kũnyitanĩra na ithuĩ ndũgathiĩ kũraya tucemanie nawe rĩngĩ ona cihanda thaa 3 rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangũi memerekia witũ na rũthiomi rwa Ciĩko Wangari wa Macharia. About me, I can give you more than you'll ever need. So now lonely, every heart needs some company. Ingara, part of every familia. Vile tunaipenda.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wallace Kamau Kahĩa nĩ mwana wa Tĩrĩ Hiram Kahĩa na Zipporah Njeri nĩ mũthuri wa Damaris Gathoni nĩ ithe wa Mũtĩrĩ Daniel Kahĩa, Peter Gathuru, Hannah Wangui, Ruth Njeri, Mĩro Wambui, Samson Thiga na Naomi Njeri. Aciaranĩirwo na Samson Thiga, Mĩro Wambui na Samuel Mwaũra. Nĩ mũthoniwe wa Jeremia Kamira, Lawrence Kang'ethe na Paul Waruhiũ. Maramue wa Njeri Kahĩa, Nyambura Gathuru na Wanjirũ Thiga nĩguo kawe wa ciana nyingĩ. Kũracemania gwake wa Mũcwe Kĩbathithi thaa 10 ya hwaĩ-inĩ na PCA St Andrews Church Nairobi thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Memorial Home wa kerĩ mweri 21 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kĩbathithi Kaga thaa 4:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake wa Mũcwe Village Kĩbathithi Kaga, Lari, Kiambu County. Gĩkome thayũ Wallace Kamau wa Kahĩa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Ann Wambui Makũmi wa PCA Kiambu Presbytery, Kiambu Parish. Nĩ mwarĩ wa mũndũ onĩire Virginia Wanjirũ Gacũnga. Nĩ mũtumia wa Wallace Makũmi. Nĩ nyina wa Robert Makũmi wa Katal, Hilda Makũmi wa Ashut Engineering, Brian Makũmi na Brandon Makũmi. Maciaranĩirwo na Elder Ruce Njaga wa USA, Nicholas Gacerũ wa USA, Aaron Gacũnga wa Gĩkomba na Mũtigairĩ Caroline Njeri. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Mũtigairĩ Samuel wa Ithaka na Eunice wa Ithera. Nĩ maramue kazini na tata wa aingĩ. Kũracemanio PCA Kiambu Town o mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatuĩke Unifaro Kahawa West Jumatatũ mweri 26 thaa 2. Igongona rĩgakorwo PCA Kiambu Town kuma thaa 4. Mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wa Kĩbico Ikorokoro Kiambu County. Elder Ann Wambui Makũmi ũrĩa mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Briana wa Ngeci Gacũhĩ thutha wa ndwari kĩonekire mweri 12/6. Ararĩ mũrutwo wa Cute Kids Kindergarten. Nĩ mwana wa Frederick Gacũhĩ wa Nyeri na June wa Njiko. Nĩ mwarĩ wa nyina na Brighton wa Nyeri Gacũhĩ wa Good Hope School. Kauka ka Mũtigairĩ Justus wa Nyeri na Mĩrĩ wa Ngeci wa Nyeri, William Nyaga Mwangi na Agnes Mũthoni Nyaga. Kũracemanio kwa mũciĩ Kasarani Hunters na mathako-inĩ Nyeri nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatuĩke Youth Funeral Home wa kerĩ mweri 26 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ mathako-inĩ Nyeri. Briana wa Ngeci nĩ tũrakwendete mũno no Ngai witũ arakwenda mũno makĩria. Hurũka moko-inĩ ma Mwathani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther wa Njiko Kĩmani. Nĩ mũtumia wa Mũtigairĩ Robert Kĩmani Kagũnda. Nĩ nyina wa Frederick Kagũnda, Margaret Gathoni Mũtura, Alice wa Ithera na Zipporah wa Irimũ kana wa Petro. Atigaire Francis Mũhũhũ, John Njoroge na James Mũngai. Aciaranĩirwo na mwendwa onĩire Lilian Wambui Gĩthĩga. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa aingĩ. Kwao nĩ Kanunga. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kanunga o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatuĩke Unifaro Kahawa West wa gatatũ mweri 22 thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Catholic Kanunga kwambĩrĩria thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kanunga hakuhĩ na Kĩbubuti Primary. Esther wa Njiko Kĩmani ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Berita wa Ithera Mbogua wa Kenya Forest Service. Nĩ mwana wa Hana Karuri Mbogua na Mũtigairĩ Joseph Mbogua wa Niga. Kwao nĩ Ting'ang'a Kiambu. Nĩ nyina wa Macenjeri. Aciaranĩirwo na Njoki, Patrick, Irene, Ndung'u, mwendwa onĩire Helen Konyo, Gĩthige, Kĩbũthũ, Disho, Njoroge, Kamĩri na Mũgo. Nĩ tata wa Brenda, Winnie, Matilda, Frederick, Gatai, Mbogua, Wambui na angĩ. Nĩ kũracemanio kwa mũciĩ wa Nũgũ Ting'ang'a thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatuĩke Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Bypass mũthenya wa kerĩ mweri 26 thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Divine Mercy Catholic Church Thara Ting'ang'a thaa 5. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio kwa mũciĩ wa Nũgũ Ting'ang'a. Koma thayũ Berita wa Ithera Mbogua.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pauline Waithera Gĩthũgũ nĩ nyina wa Sam, Zadi na Shiko Gĩthũgũ nĩ mwarĩ wa Peter na Gradwell Gĩcoho Ngũgĩ aciaranĩirwo na Wallace na Ann Ngũgĩ, Mase na Samuel Kariuki, Wiri na Sia Gĩcora. Nĩ tatoe wa Erika, Erin, Nuru, Neema, Keita, Baraka, Wema, Neema, Fadhili na angĩ aingĩ. Gũgacemanio All Saints Cathedral Nairobi mũthenya wa gatano mweri 17 wetandatũ na Jumatatũ mweri 20 wetandatũ thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgakorwo na memorial service mũthenya wa Kiumia mweri 19 wetandatũ thaa 8 ACK St Peter's Cathedral Nyeri. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa mahoya All Saints Cathedral Nairobi wa kerĩ mweri 21 wetandatũ thaa 6 thutha mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery. Pauline Waithera Gĩthũgũ, hurũka thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon warũkĩra mwĩhia nĩ mũthuri wa Teresia Njeri warũkĩra nĩ mwana wa tigaire mwĩhia warũkĩra na Alice Wairimo mwĩhia nĩ mũrũ wa nyina na Jane Mobi mwĩhia, Francis Jau mwĩhia, atigĩrĩ Njoroge mwĩhia, Wambui mwĩhia, Mĩrĩ Njeri Gatonye na Mĩrĩ Nyoka Kĩgoco. Nĩ ithe wa Bishop George warũkĩra wa ACF, Alice Wairimo wa Kaguru, Joseph Kamau, Richard Njoroge, Jane Muhaki Maina na Peter Jega. Nĩ guka wa aingĩ na tũguka tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Thĩndĩgua Jiji o mũthenya kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital Mortuary wa kerĩ mweri 21 mweri wa gatandatũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Gregory the Great Catholic Church Thĩndĩgua na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thĩndĩgua Jiji. Guka ũroma makwega kuraga. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Veronica Micere Ngai, mũtumia wa mũtirĩ Elliot Ngai Gacing'ai, mwana wa Atiri Kĩbetũ Makonyo na wa wĩra Kĩbetũ, nyina wa Nyaga Ruth wa wĩra Business Lady wa Kadogu na Kagio, Mũrĩithi Ngai nĩ wa Mũmũrais Mĩrũ Ngurubani, Mwangi Mũthoni Grace Kaboi Kanini na mũtirĩ Kabarata. Aciranĩirwo na mũtigaire Betha mũtirĩ Nyemo na wa Kabari. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩũria Village na America Hall Ngurubani mũthenya kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Moya Mission Hospital Karira mũthenya wa Jumanne mweri 21 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Igongona nĩ ACK Goka Church na thutha mathiko gwake mũgũnda-inĩ Kadogu Mwea Kirinyaga County. Veronica Micere Ngai, ũkome thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samueli Mwangi Mogo kana wa Rũkũngũ nĩ mwana wa tigaire Mogo Gĩthitũ na Njeri Mogo. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Tabitha Njeri na Mĩrĩ Mũthoni. Nĩ ithe wa Margaret Mũthoni, Stephen Mogo wa Nyahururu, Grace Njeri, Peter Maina, John Macharia, Boniface Kamau, Stephen Mogo wa Nairobi, Hannah Wangari, Josephat Butha, James Kife, Simon Mũcũrũrũ, David Gĩthitũ, Alice Wanjikũ, Francis Kariuki, Kenneth Maina, Jane Wanjikũ, John Gĩcia, Stanley Kĩarie, Joyfrey Kamau, Patrick Kuria, Samuel Mũciri, Zachary Gĩthitũ, Wilfred Ndũng'ũ na atigaire Irũngũ na Esther Wanjirũ. Maciaranĩirwo na Wangari, Maina, Kamau na Wambui. Nĩ guka wa aingĩ. Andũ maracemania gwake Mahiga Merĩ. Mwĩrĩ ũkautwo North Kinangop Catholic Hospital Mortuary mũthenya wa Jumaine mweri 24 mweri wetandatũ thaa 4. Mathiko magakorwo Mahiga Merĩ Mawingu Scheme, Kebeberi Nyandarua County. Koma thayũ Samuel Mwangi Mogo kana wa Rũkũngũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Waithera wa Jehia. Nĩ nyina wa Rubeni wa Jehia kana Kabena. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Rubeni wa Jehia Gacau na Rachel wa Ngeci. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Jeni Nduta Chege, Peter Gacau, Evanson Njiri, Amos Njoroge kana Bothi, Mĩrĩ wa Mbui, Margaret Mwihaki kana Mama Kim, Julius Karanja kana Wanjiri na James Kamau. Nĩ mwarĩ wa ithe na retired senior chief Francis Gacau Ruben,
mutigaire David Jau kana wa Ruhuho na Edward Mwangi kana Anko Juma na age andu maracemania Saga Hotel Thika Road muthenya thaa 11:30 hwaini mweri ukazuke You Funeral Home wa keri mweri 21 thaa 3 igongona rigakorwo kanitha-ini wa ACCNS Gicagi-ini mathiko marumirire mucii kwao Githumu Kandara Murang'a County. Huruka thayo Joyce Waithira wa Jehia. Ni mukumenyithio gikuo kia David Gathungu Ndara mubiacara Irori ni muthuri wa Ruce wa Njiko ni ithe wa Alex Ndara Kelvin Borunara ni Githeru ni mwana wa mutigaire Ayubu Ndara na Abija Jerry Ndara aciaranirwo na Arani Githeru James Kibogo na mutigaire Nancy wa Ngui Ndara ni muru muthoni wa mutigaire Patrick Boru na Joyce Muthoni ni brother in law wa Wanjiro Bao Goge Nyambura Mwaura mutigaire Njoguna Peter Mwangi na mutigaire Jerry ni guka mama kazi na murata wa ingi kuracemania gwake mucii Irori mwiri ukautwo mukuru-ini hospital mochari Jumaine mweri 26 thaa 3 oya na mathiko magakorwo gwake mucii Irori sub location Thoitaka Macharia mathio ya Murang'a. Huruka thayo brother Dave. Ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Kahura Gitonga kana chairman ni murio wa tigaire Adolf Gitonga na Maritha Nyambura nyina munyinyi ni Ruce Njoki ni muru muthoni wa tigaire Morris Kiongo na Monica Njoki ni muthuri wa Kezia wa Ngui ni ithe wa Gitonga Nyambura Morris Monica Hana Firis na Simon ni ciaroe wa Njoki Fancy Boniface Araja na Grace aciaranirwo na Hana Veronica Simon Mushina Bogua wa Njiko atigaire Teresia na Gicuhi ni guka wa Kezias Kahoras Yvonne Nyambura Gitonga Katia Felicia Leo Debbie na Catherine. Mwiri kotwa memorial na ikuru wa keri mweri 21 igongona rigakorwo kanitha-ini wa St Peter's Catholic Elbagon mathiko marumirire mugunda-ini wake Matueku Farm Elbagon. Joseph Kahura Gitonga kana chairman oroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo gia Sharon wa Njiro Kimani uria rari murutwo wa Karimoni Primary School kiria kionekire muthenya wa Kiumia mweri 12 ni mwana wa William Kimani Muiko na Ruth wa Irimo Kimani ni mwari wa nyina na Joe Collins Muiko ani wa Njiro Josephine Gonya na Patricia Muthoni ni niece na cousin wa aige. Andu a nyumba na arata maracemania kwa mucii Juja o muthenya kwambiriria thinashara ya hwaini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mweri ukautwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Mochari bypass muthenya wa keri mweri 21 thaa 1 ya rucini mahoya na mathiko marumire mugunda-ini wa Itheragia Forest Kinangop Nyandarua County. Sharon wa Njiro Kimani huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Pelis wa Boimorioki wa Kiagai Village Kirinyaga County mwari wa Atiri Jackson Mohoro na Mirka wa Ngari stepdaughter wa Jiria wa Boi kana Nyakafete na mwandonire Rexona Njoki ni muthuri wa Mutiri Francis Morioki Kafue ni nyina wa Julius Maina Mirka wa Ngari na mwandonire Caroline wa Irimo aciaranirwo na Beatrice wa Jogo Atiri Rebecca Jerry Paul wa Ciuri na Priska wa Irimo mwari wa ithe na Phyllis Stephen Elliot Kamau wa Ngui Macharia wa Jogo Rachel na Atiri Sivira na Irene nyacirawe wa Christine Maina Kamau Dekere na Abros Lajoro ni atiga tucucu tuingi mwiri ukarutwo Jamii Hospital Mochari Karati na muthenya wa iri mweri 21 mweri wa gatandatu thaa 3 rucini igongona ria mathiko gwake mucii kia Ngai thaa 5 rucini. Peris wa Boimorioki Komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Rose Njoki Muturi wa Waroma Company Nairobi araikaraga Kasarani Cedar Grove Estate kionekire mweri 14 ni mwari wa tigaire ya Mobi na Muturi kama